Farodhi TV, wega umagana mushie. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Good, Muriithi wa Farodhi wa Thayo TV, gatho nyingi muno makiria, na tugacokia gatho ni undu wa wiruteri waku munene wa gukorwo hamwe na ithuĩ rucini, hwaĩ-inĩ, utuko na mahinda mothe marĩa ungikorwo gitwirorera. Ni turakena muno ni gukorwo twi hamwe nawe, na ni tukenaga muno ni gukorwo twi nawe mahinda marĩ mothe. Tutiuaga undu ucio wa gukorwo hamwe nawe tari undu wa kawaida, hapana. Ni tucokagiria Ngai gatho ni gukorwo tumenyete na tugataũkwo ati gukorwo gitwirorera na gutuhe mahinda maku ti wĩra ũngĩ ũkoragwo wagĩte sorry, no nĩ gũtenga ũtengaga time ũkona tu ũtũhe ndagĩka icio ciganona nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩrorera, na hiyo maneno ya kutenga ni mzuri sana. Koguo karibu sana.
Amen. Yes, good to see you. Good to see you too, sir. Yeni. Nejue nĩ twaiya ndagĩka cigana koguo nĩnjue twĩtie na ndagĩka nyingĩ mũno koguo ngono mageithie. Thank you. Gatũ tuingĩrĩte kiugo-inĩ mara moja na wake mageithie tũhoe gatobia. Thank you mũno. Yes. Mwathani Ngai arogocwo, Ngai amwĩke wega na mũrathime o harĩa hothe ũratwĩrorera program ĩno ya Barũthi wa Thayũ. Njĩtagwo Reverend Muriithi kuma JCM mwena wa Nyeri. Na nĩtũmwendete mũno nĩ gũtũthikĩrĩria na tũkenda Ngai mũno nĩ gũtwĩkĩra kĩndũ kĩngĩtũma mũthikĩrĩrie na mũrathimwo. Kũnyiha tũnyihaga mũno nĩ gũtũma Ngai gũtũtua riko rĩngĩrugĩrwo kĩndũ andũ ake marĩe. So God bless you so much. Ĩra mũndũ ũngĩ, ĩkĩra mũndũ ũngĩ link ĩyo, ĩtĩkĩra subscribe nĩ gĩtondũ heragwo ũngĩigua ũgĩ gaĩra mũndũ ũngĩ tũgatũke mũkarĩ naguo na Ngai nĩ agũkũrathima. Acha na tuombe. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ matu-inĩ tũgũcokeria ngatho mathaa maya ma ũmũthĩ kũrĩ rũcinĩ kũrĩ hwainĩ kũrĩ mĩaraho kũrĩ tuko gatagatĩ maya matahithĩkĩte maitho-inĩ maku ugaga ndwaraga metha mũrĩi atarĩ ho na ndũrĩ wara metha ũkahe mũrĩi kĩrĩa atarĩaga kĩndũ kĩngĩmũhe acidity kĩndũ kĩngĩmũthũkĩra kĩndũ kĩngĩmũhe thĩna ithe witũ matu-inĩ kĩndũ kĩngĩmũhe allergy ndũmũheaga nĩgetha arĩe ndũheaga mũndũ kĩndũ kĩngĩmũnina nĩgetha mũndũ ũcio arĩkia kũrĩa agũcokeria ngatho tondũ kũu nĩkagunĩkaga tũhe rwĩga rwa andũ aya nĩgetha tũmarathime a word in season ĩmatware matukũ maingĩ nginya makona ũthiũ waku Ngai korwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. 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 Thank you so much. Na ndĩreciria tũkũingĩre mwe kwa mwe maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũkĩrĩ namo rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ kana ũtukũ kũrĩa andũ maratwĩrorera me toro kũrĩa andũ maratwĩrorera nĩ hĩndĩ mokĩra kũrĩa andũ maratwĩrorera harĩa hothe marĩ tũgacokia ngatho tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ mũtwendete na nĩ mũtũrũmagĩrĩra mũno na mũthenya ũmũthĩ tũkwenda ũkorwo na diary kana notebook na bairo tondũ ndũkwaga tũndũ tũigana ũna ũkũnote tũgũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Yes. Thank you so much. Nĩguo. Barũthi ndĩ mũkenu tondũ wa hinya wa Ngai. Yes. Na Ngai no tũheaga topic icio ũmũthĩ. Nĩguo. Na no tũtwarithagia. Very true. Gĩũka na ngari ndacomoka ndĩkũĩ ndĩroka kũ. Yo ndĩkũĩ. Yeah, sure. Yo bata nĩ yumagare tondũ mũmĩterebi-inĩ oĩ. Rĩu nani tũhana ngari tũkagora ũguo tũgacemania nawe. Nĩguo. Baba agatũtwara parking, agatũtwara maintenance. Sure. Na nginya kanjũ ngari ndĩrĩhaga. Ndĩrĩhaga kanjũ. Nĩ mwene ũrĩhaga kanjũ. Ngai na tũrĩhaga kanjũ. Akamĩrĩhĩra tondũ nĩ amĩvariũĩte. Tondũ nĩ amĩvariũĩte. Angĩakũmĩrĩhĩra yo ndĩrĩ thĩna ĩkuohwo na ĩtigwo hau ainũke magũrũ. Rĩu tondũ nĩarenda mwene ũkũhera. We nĩwe ũkũhera. Na akora yohetwo arĩhaga mbia nyingĩ gũkĩra cia ngĩrĩire. Kũndũ kamake nĩ Ngai kũndirĩ. Ũngĩtũ nyitwo magũrũ maku age progress. Yo nĩ kanjũ ya ũthamaki wa nduma ya kũnyita. Ngai no akarĩha. Wona amwĩhoka. Yes. Ũru nĩ tuke ngari iria citagwo autonomous. Ngari ciĩtwaraga. True. Ũngĩtwara nĩ ũkũhe gĩthĩna. Now ngĩũka Barũthi rũcinĩ rũmũthĩ. Ego. Harĩ ũndũ rwĩmbo ngũinaga. Ndĩ ngari-inĩ o kahora. Ndĩtuĩke tarĩ service yakwa ya rũcinĩ. Ego. Tondũ ningĩ ndokĩra na haraka. Tumekuwa na kazi mingi usiku ya kuomba. Yes. Rĩu ngũkaga ngĩhoyaga na tondũ ngĩhoya hinge maithori Nĩguo. ũngĩthiĩ andũ arĩa matwarithagia ngari ici tũkoragwo nacio gũkũ na mbathi ici barabara na zigirukagina na ropa na iria ingĩ nĩ kũrĩ ahutungatĩri matonyaga thĩinĩ na atungatĩri ũcio nĩ ega matũheaga ũhoro wa Ngai na ĩgatũka nĩguo kanitha wake thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ ũngĩmũbatara rũciũ no ũkore endini ĩngĩ no ũkore endini ĩngĩ tondũ mũtungatĩri ũcio wa shirika yake tiwe wametire. True. Mũinjilisti wa mũtungatĩri ũcio nĩ ikanga. Nĩ ũrĩ mwĩtanagĩra kai dhati makaingĩra mwaikara thĩ wasafiri wenzangu hebu na tuombe na nĩ mwakinya karibuni sana tuhoe no gwakwa nĩ ũgwati mũnene mũno ndereba wa ngari tũngĩrwo na nĩ akũra ahinge maitho no atũtware ũru-inĩ na tũhoyaga ndũgatũtware magerio-inĩ na tufunge macho akĩonaga tuombe rĩu inyuĩ hingagai kwĩhe maũndũ to watho wothe watho to nĩ Ngai gwĩkagwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria harĩa ũrĩ so niĩ ndingĩahinga maitho ngĩhoya ngĩũka ngũinaga rwĩmbo rwĩmbo rwa kũinaga rĩ wĩragwo goca Mwathani goca Jehova Ngai wa matu-inĩ thiĩte na mbere he bũngo kĩno atĩrĩrĩ ndũkanegoce na ũgi wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ yaguo twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma no theri wayo gatuĩka nduma ũndũ ũcio nĩ ngũkenete ngĩũkĩra no ningĩ ndahahũka ndarimwo nĩkĩ gĩtũtũraga tũteng'eragia Barũthi tũtũraga tũteng'eragia maũndũ tukũ na mũthenya tũkeriganĩrwo nĩ bamĩrĩ tũkariganĩrwo nĩ Ngai
tukariganirwo ni arata competing with you tondu baruthi aiko hena mwana waku wi form 4 na hena mwana wakwa wi form 4 uje ndirikane mwana waku ahituke no ndimurikane ahituke no hari ndu itangika ndingirikana mwana waku agatuka namba imwe na mathomaga na mwana wakwa live ona kuda tuikage imwe ndingirikana wakwa agatuka imwe aca ni kuhoya ahituke tondu na ahituke ingi no gutongoria ni umwe utongoragia koguo no kuga mundu ndirikana ri ni kuri mihaka ndeyuria atiriri tondu ni tukompitaga muno ri haha utura tukompitaga ri niki tugeragia ni thumbi na ribora nyumiri atiriri ndukanegocana na uge wa mwiri na ndugakenio ni thumbi yaguo to twakinya iguru thumbi yo ni koma no theri wayo ugatuika nduma kaundu kama gugwira baruthi undu wothe ukoragwo naguo guku Ngai akwihokeire ndukanario ni undu ucio tari ndibei tari kanywaji urio ukuhe mwitio number 1 ndo mundu ni meri ndukana batire muno ugia na mwitio ukira andu aria angi ni undu wa thumbi na ndukana kinya hindi ukiambatira gutige thutha wimene urwo ni hinya. There are two things. Either pride creeps in your mind, mwitio tonye meciria-ini maku, witie muno, tondu mundu wi iguru muno aroraga andu othe wethe wake. Uikwa wi 6 nyumba ya gorofa ithatu, mundu wa 60 floor, agithi gwita andu aria angi amaroraga na thi. Kuo ndangiona wa iguru riake. Uikwa wi iguru ria andu othe, uroraga andu othe thĩ waku, which means ndungiona Ngai uri iguru waku, because ona andu othe mari othe, wiciria nginya Ngai ari othe. No mundu wi thi ni mwega akirora aya mari iguru ni ona nginya he ungi wi iguru oria wi iguru so maita maingi twi thi ni twona mundu wi iguru tukona Ngai. The worst thing ni ukinya hindi wi mene tondu wa compete na reke ngure baruthi ndurandira na ndakwirira hantu andira hindi yo ingi ati kira yothe turagocaragia hindi yo gakinya ho ndukare ko wiganire ko maita maingi tucokagia ngatho ndungiciko uikara kanyumba ka bed sitter wona ka one bedroom wirite kehera kona one bedroom dige gukomanagia na indo we na thaburia mutonya gorere rimwe atakijore no somoka gorere ukagwa thaburia karigwo eke ono rugi ori ori kacie ko iratu tondu ikirie thaburia-ini ati ukihingura kabati we ndiro woe thaburia kana ikombe wige ndiro ya iguru na kebana ni hindi hamba urirwa iguru Riona mbia kundu ikinya ikariguma guku guikara ku. Ndina wikaro. Ithia kuri indo citaburia. Kogo wathi kuikira oriri ukamikora irakuria weri. Ni ria mundu maguru. Kijether space. Tuliri waga wothoria ni nda igirira. Ndiranegenire muno oi. Akiuga ati ni arakara muno ni mbia cia gwake. Turiraciarira mucii nake ni cingo. Mbia gaciarira gwakwa ikoiha na gwakwa ikarehe muhiki gwakwa iria irio ciakwa na ni ndi cingo. Ruke ya Ngai rire ukahe one bedroom ona kombia itiguthi ciriagire gwacio ciana ikome ko ni metha-ini ngie privacy yakwa ni ngakena kundu kwina ikumbi kundu mbia ngihorera iceraga yenda mundu magare hake ukiara Ngai ndeithia muthenya ukagea na one bedroom ugithi kwira mundu ria murare nake Ngai na kurathimite okana kene hindi ya kile mansion kundu kona kanya na ucokia ngatho. If you live competing you never have a time to say thank you. Sure. Tondu ri na uria wakinyira na kene athi handu hangi thene ko yana maguru baruthi nona maguru umuthi uyu ukirugama na maguru maku uguo reke ngwire tondu no tonyana ngari studio haria utigire ngari guka studio ni hari kuruka kuma kwa mbere guthie mbere ndonoka taka ngaru ugarugite na maguru meri ni hari kuguru guthire gwi kwa mbere ngwire baruthi mwiri waku aiko tha ici wina kilo tugeta 100 uguo kana gitugeta 120 ndo araihu ni mari kilo nyingi uko wina kilo 100 baruthi na wina maguru meri ta njira atiriri ugiciria Ngai ombete kuguru gwaku kwa kilo cigana wina kilo 100 na wina maguru meri Ngai ombete kuguru kwa kilo cigana but then hari standard Dio ikani hari you have a standard no wise tureciria open weight iria maguru maku gukua Dua kemanogie muno yaro kama ile weka basi ona ngari niko na witi nginya pressure PSI ya maguru niko ati maguru maya makua 35 PSI na makua urito wa kilo 900 kwe ko ni mana ukamultiply by 4 kana ngari no kuita ni igiri kana cigana ona. Let me tell you maguru ma mundu wina kilo 100 kuguru gwaku gutikua kilo 50 na ukungi 50 kuguru kwa kilo 100 tondu ko kuguru kwa kilo 50 riria watu aguthie guku ku iguru guku no kunike
Oi by the way. Oi tundu magari mathiaga. Magari mathiaga hamwe. Gutiri ngari ndithiaga o teire cia katuni. Wana kinya ina kaguro na thio. Ngari ithia na maguru mothe marangite thi. Riu endo thia ta ngari ukurutite na maguru meri. No korora thi na tuturu twa irato twa kire twa ciana. Tunu tutigia na maguru meri. No we ukiwalk ta binadamu. Maguru maku gutiri hindi ukiwalk makuanagira uritu. Maguru magayanaga weight rio rugamite. Magayanaga weight rio rugamite. Wambia guthie kuguru gukuaga weight we gwika. And you should know tondu maundu makimwire maguru ge makiroho. We mwina wa Nyambura ni kuri hindi kuaga murigo wa mucii ukora tarakua murigo nita we wiki. Nake ni kuri hindi akinyaga hindi akua murigo wa mucii nita we atariho. Tondu ngeti aka icio igwe uru mwiri no thie mucii no kome mucio kundungirugama. Wigo ni woro ni hinya wiki igiri mucio ndungirugama. Ugikinya handu murabi akadimito thibitari mweri mugima gutingirugama atwekaga ithe na gatweka nyina. Hindi yo urona ati wina murigo wi wiki ri kuguru kwa mundu ena maguru meri gukuaga murigo wa mwiri wothe hindi iria mundu ara progress. Komo rira wiko na murigo wa mucii waku wi wiki it means you are progressing. Rira muragayana it means you are studying. Tondu rugamite maguru magayana wiki. Ko kena haria murigo wa kurituhira. Ona uko mwena mundu thini wa kamburi ukaiwa ai haha rathina turembe eri tunyitanire corporate. Na ntani akerie murigo uyu ona mwe cukuru ona mwe kihiko-ini ona mwe thini wa siasa ona mundu na deputy wake. Ungeiguaga wewe na murigo ni tari ni ngwite murigo ndi wiki ni mandekereirie. It means ni guthie murathie na mbere. Nigetha ukue murigo wothe wakirigana rimwe na kuguru guku. Wakua murigo uyu aya angi mahuthirwo ri ni magutigaga. Tondu kuguru gwakua weight ya mundu guku ndu gutari na kindu ni kwaga na iguru gukahutha. Na tugutire na weight ni guthiaga mbere. No Ngai ndakareka kuguru kwa gwathie mbere uthie gukinye. Atiri thimite ruiru gukakinya haha kuguru kwa njukirire nakuo. Guke gwi wiki ni kuo kou autari ngi. Gwi wiki gukinye. Kuguru guku kwa ndiga thutha gwathie mbere. Guthiaga mutasoro uyu umwe. Ngai yakwa ndurakinya kuri guthiaga no mbohorere uria utigire thutha na ukuya murigo gutigithie mitoso iri undu wothe Ngai amuheire mundu mutepotanage nake ndarathie mitaso iri agutige wamureka waku uruto wake agutiga kuguru gwathie one step guku gwatigwo thutha na ku Ngai akwira hold on uria wathie mbere ndagukira hau nawe wambe woyo akue weight oyo thutha ri akinyire oyu na amukinyira ri amuhetuke athie mbere kinya rimwe na kera watigwo ri etererwo tuthiaga na gwe tuhana matagama maithikiri we iguru ndithi ndi iguru tuthiaga gutu gathie mbere. So damn notice atiriri then kuguru kuguthire iguru ri gutituraga iguru ni gucokaga thi guku giguthie iguru. Life hana balance cia guthie iguru up and down. Profit and loss guciaro na gukua kugirora muno one ni gwakua mundu kwanyu chuchu wa chuchu ni akua mwiria mucakae ungihugura kaire tukaiwa brother na kwakwa nikaraciarire na kwakwa gaciarire koima form 4 nigetha be ya balance ecosystem thombe ndituraga. That's my point. Twatiriri ndukane ko cina thombe ya mwiri tondu thombe ni koma harothi bokenie ni ugwati munene muno na ni tukwira wi watho to Ngai ukurathima na no rigia na gaturwa ona kono thirikari-ini itu in future. Amen. Ngai agakuhe gaturwa utuke niwe governor kana tuke niwe CS na tia mutumia githinjo age mwana. This is the section the cabinet secretary. Kungigakinya hindi Ngai akuhe thumbi teyo ndukana tonyo ni mwigatho kana mwiroreri wakwa utonyo ni kamwitio unyite ngari ciothe nginya ngari personal uturikie marima ma federa. Ni tondu re federa gathie ni gatigwo ina injury tondu thumbi ndituraga ngari personal nditurikagia irima ria federa tondu federa ndituraga ni thumbi na ni thiraga. When I'm saying that ndagiria mundu wina kindu etie na ngagiria mundu tari emene ni tondu nigetha tha ici utira president wiho president yo wiho ri ate no ngirari ho ucio rari ho ri nigetha uyu atonye ri ni wiho ra ureheririo eherio acumo ri ungiarambatira tuturaga uguo farothi kirare ndagutwika na he mundu wiho ni kweherio keherio ehere undigikarire ho ko ngona ira Ngai wa matu-ini Jehova Ngai ririkana mwana wakwa ni agatuika president urahora president bara makorwo ho either marege kuona kura kana makue ko uti undu mwega utimaragio ni muru ungiona gwathukana handu hari mundu ureherio nigetha oke hari mundu urathumbira thenga nigetha ngitonye ungiona kindu Ngai akwehereria arakwehereria nigetha kingi giuke
barothi wa thayu. And why I'm saying this is because o mwaka barothi o mwaka nĩga tũthome chapter kaundu twathomire nawe handu thabarĩ-inĩ ke Luka 16 nĩgetha mũndũ eharĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ retrenchment, wĩharĩrĩrie tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa ũkahika, wĩharĩrĩrie tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa mwana, wĩharĩrĩrie nĩ tondũ thũmbĩ ndĩgũtũra, ruo rũragĩra ndũgũtigũtũra na mwago rũragĩra ndũgũtũra. Barothi ũgũikarĩte haha kũrĩ hĩndĩ ũtagoka ũhana ũguo, oka wĩna gabũrana gagĩito thĩinĩ nĩ ũndũ wa heho ũkũrĩte ũkakĩgoti wĩna thuti na wĩna burana thĩinĩ na ti woche na ti mbara wahũrĩtwo hĩndĩ ya emergency, ti kũhũrwo ngundi nĩ athuri, nĩ kũhũrwo ngundi nĩ mĩaka, na tondũ mĩaka nĩ ĩthondekaga mũndũ ngundi na agakũra. Hĩndĩ ĩyo yakinya nĩkĩo wĩragwo ũmũthĩ wĩharĩrie, tondũ mũndũ ũrutaga wĩra wa mwaka wa mwakoroga nĩ wĩra mwega arutaga. No reke ngwĩre, it will be very unfortunate barothi Germany na wĩna mĩaka 68 ũgĩthiĩ gũcaria wĩra wa koroga atĩ woya kĩraĩ ũguo kĩa thimiti ũgĩkara gĩciko kĩa thimiti watheca gĩciko ũguo wagĩikia ũgathiĩ nakĩo nginya harĩa ũgĩtwaraga gĩgũkuĩte nĩ ta mũndũ warĩ fasting ona ũthiaga kahora. Ndekwĩre harĩ mũtumia wĩho kanitha-inĩ ndĩrameraga ena kuburi na ena cabi na nĩ mũtumia mũkũrũ na nĩ mahingaga kĩoro na kuburi na ndĩkĩhinga ona kuburi kĩgĩtikaiywo no gaticio ndĩgakĩiywo ũkamũkora ena cabi na hena kuburi no hĩndĩ ya kũhingũra-rĩ cabi-rĩ ndoka akainaina ndarahota gũthimithia harĩa akahingũragĩra arona tũrima tũtano twa kuburi akainainia ũguo kĩrĩa gũthiĩte gwĩka akarĩkĩria hanja akoya kuburi agacokia mũhĩndo-inĩ wa cuka agacoka gũthiĩ gũkama. Nĩ tondũ watunywo kĩhoto Ngai arogũteithia hĩndĩ ĩyo ĩtanakinya okorwo wĩna kĩoro kĩa batoni kana kĩrakuona gĩkahingũka. Nĩkĩo tũra prepare tondũ thũmbĩ ndĩtũraga ũguo teng'eraga kĩoro no geterera na no ũhingĩrĩrie cũĩ ĩno ĩthire kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ndũkahingĩrĩria cũĩ ĩthire. O mwaka nĩguo njĩra nginya iritũ mekuo thaa ici o mwaka form 4 nĩ irarekereria tũrĩ mwaka ũyũ tũrambĩrĩirie January form 4 irarekereria KDT 001F o mwaka next year tukite 2026 no kurekereria KDZ ungimenya ũguo ndũngĩtĩa tondũ thũmbĩ ndĩtũraga. Number 2 ndũngĩmena tondũ ramena thũmbĩ ndĩgatũra. Tondũ ndĩciragia ngari citũgũraga cia China nĩga twame basi ĩyo ngari citũgũraga cia Dubai na cia Singapore na cia ex Japan na ex UK. Ngari icio tũragũra ngari ĩyo nĩ yahũthĩkangĩte mĩaka mĩingĩ bũrũri wa kũraya na nĩ kũhoya andũ arĩa maranjigua arĩa me UK maratwĩrorera mwaragie na andũ acio makahũthĩra ngari icio wega. Nĩ ũru mũno mũndũ akoragwo ena njangiri ngari-inĩ na ĩgatuĩka mũtungatĩri nĩ ũgatiga maroho moru mũno na nĩ ngarũmo nĩ kũhunjia ndĩ nayo no ĩtherithirio kũmũkahũthagĩra wega to ti yaku ĩ wika na Ngai atũkinyie handũ tũgũraga indo cia curu arĩa makona cio rũraya nĩ makinyaga hĩndĩ thũmbĩ to ndĩtũraga ĩkehera nĩgetha yũke thĩinĩ waku. Ndĩrariũgwo nĩgetha mũndũ ndagatuĩke frustrated na prepare for tomorrow. Mũtumia wothe ũrathikĩrĩria thaa icio ngĩmũrora nginya makai-inĩ magũire nĩ kũgucio nĩ gravity moko maikũrũkĩte ũũ nginya maitho haha he nyama ĩgũaga ĩkaimba ĩgatunguha ĩkagucio nĩ gravity ĩkagwa. Akũrora ũguo ahana katuni kĩheo gĩtagwo Simpsons kore gatage toro nĩ kũrĩo nĩ gravity nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wear and tear. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ I want us to prepare for tomorrow. Ona rĩrĩa tũkĩinvest maũndũ kũgũra makari na kũgũra mĩgũnda na kũgũra nginya akuo kega tũgũraga nĩ tondũ rũciũ nĩ rũkaga rũtoĩyo. Nĩkĩo njĩra nginya athuri barothi tũgĩcemania na athuri tũkĩaria thiĩ ũgũre thuti 10 rĩrĩa wĩna mbia nĩgetha rĩrĩa ũkaga mbia ona wĩ mũhũtu nĩ ũroimĩra wĩ mũtheru. Na reke ngwĩre andũ nĩ bani gũkũ thĩ andũ maigagĩrĩra harĩa hararĩa. Ũngĩthiĩ thaa ici tũcemanie nawe barothi tũcemanie nawe ũguo ndĩna gathuti barabara ũguo ngwĩre ndĩ mũharu njikia mbere ũngĩnengera kĩta wĩciria oro ũguo ndũgũbangĩte ndĩna gathuti ũguo gatĩrĩ mũndũ ndĩ mwega mũno ĩ na ona ngari ndĩ maguta ndĩte insurance we njikia mbere nĩ kũnengera 5,000 kana 10,000 yetiguo na ndĩna mbia ciakwa niĩ na cukura nĩ ũtarĩ mbia nĩ cukura ũngĩcemania na cukura ũkĩmenya kĩ angĩkorwo nĩ wanengera 10,000 nĩ cukura tũkĩmenya 50,000 ũmenya kĩ kĩbao. Koguo ndũneaga mũndũ tondũ wa need ũneaga mũndũ tondũ wa packaging. We package ta kĩndũ kĩngĩhotherwo we package ta kĩndũ kĩngĩteithio ũngĩthiĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna indo nĩ ũkora tũguitũ tũtagwo chiwawa ndio andũ marũmana magĩthana chiwawa gachiwawa gachiwawa rĩ kana kapundo rĩ kakui kĩhoga kahana tarĩ ka cult nĩwona kĩrĩa kana dread kana tũko tũhana twĩna kĩrĩa tarĩ ka bouncer kanini tũnyamũ tũtũ rĩ gatikamagwo kagui gaka rĩ gatikiaga thumu
Kahui gaka ri gatire ruhia. Ati no gakue rutini orutege magongona. Kana runye njohi ya thuri. Kahui gaka ri ona nda yako kangithinjwo ri gatire tatha ungihuthirwo ni athuri gutherithia mundu na tatha kana guthinga nyumba. Kanyamu gaka gakua ni toto waste. Ginya rwa rwako rutingithondeka ndarama. Ni oneke ngumakie kagui kau kararaga nyumba. Na ng'ombe iria itari kindu kiwastagwo. Ginya bata wa ng'ombe. Ginya ngothi, ginya ruhia ruthagio ginya ni arogi na ndwago. Ginya thinjiri Ngai. Ginya magego no mahuthikaga. Ginya skara ya ng'ombe ni igagwo handu iroragirwo museum. Gicuthe kiayo ni kihura metha. Ginya muthamaki ni kiahuthagirwo guo. Rwa rwayo ruthondekaga ndarama. Ngai akagocwo wega gaikuruka. Mahindi mayo muciiri akanywa thubu. Hamwe na tombo wamo. Nyama igatundirwo maratatha kila kitu kwa ng'ombe. There's no wastage. No drafani ni ati ng'ombe iraraga nja. No kagui kara karara nyumba thiini. Maita maingi tibia kana githomo kana kuhika. Packaging. We package umuthi nigetha ria package ekeherio ugatigwo wina value. Nigetha mamenye ng'ania angejita ng'ania mungicemania ndahana undu muna ni warebona sitago range and levels. Ndenda tori horo gwe package. Ona kwa undu mungicemania nake. Uriguo hihi riu gumutwara mukawa ri ukaro mikawa yothe ukona aca. Na gakugia muno. Uragatara mukawa we Mombasa Road. Kokoba all the way kuma thika ro mwathi gwetha mukawa Mombasa Road. Tondu rona kani gake. Na ugio kuingirio ha cuja. Ona ni uyu. Kana to ona cuja ni hanene. Ni kurogamio mwena wa bara mukira. Na negro smucha. Kana mari. Yoya. Yo tigetie. Akamukima ke ha. Na meru kagera ho. Kana ko hero smucha. Ejo gatagate wa chapu. Erio waini no kanengerwo. Ito packaging. Ngai arotuteithia tu package umuthi. Tondu rucio ririo ni urehera. Na wona ririo wehera andu ngi magatukwa mena thina. But if you package yourself today, na ngwenda kwire baruthi muthenya ungi. Ungiroga matha icio guo hana. Andu mangicomoka ha mecira ukuhura. Ona mundu takui. No kure haro njuru muno. Tona taro kamundu orougwa kamutheo orougwa kamwana orougwa. No kure haro njuru muno. No tha ici ungithie mucemania na John Cena. Muingire kiharo nake. Aguthondeke wega biu. Akunogore wega biu. Agutundie wega biu. Ucoka uma wi mutundu. Umira barabara. Ona kono wahurirwo uria ndorete akiothe mangihurwo. Ni ugatukiria ati ni waruite na John Cena. No na barabara ugithie. Andu mona ni baruthi uria maruite na John Cena matige kwariria ona kono wahotirwo. Maita maingi twithondekagira CV na gwikondo tukahotwo. Tugatigwo tukoima tutiari. Kaba ugie na ngari itahwo. Ni ukera wari nayo gitahwo. Gukira wage. Kaba ugie na mwana. Ono koria kaya autism kana oje kana kwatari muoyo no ni ukera ngaidaini yakwa ni gwako miro gugikia nigetha ngai yago package handu ha gwitagwo thatari ugetagwo nyina wa mbuyo no kodari ho ngai arotukinyia handu na tuhe hoti wa packaging nigetha tuthondekwo ni tondu thumbi ndituraga na nikio mundu abatara guhariria thumbi tondu ndituraga nikona hanyukira ni muno nigetha ngore maundu matano mana mundu ekaga nigetha thina kuhariria thumbi yake nigetha ria thumbi kehera ugatiga wina legacy ndagika eno uhuru ndetagwo uhuru Eta His Excellency. Yes. Ena thegeire giti. No to ni agikarire ni akwire rite orekio. His Excellency. Ndio ni andu mathite handu wa munyoro makora our deputy president former. Mameta Your Excellency deputy president. Amati meta former. Your Excellency deputy president. Ndega Gachagua. Your Excellency Raila Odinga. Eta His Excellency. Na ria muisori ya prime minister. Ugiona na thutha ni mahinda magu. No ni etagwo His Excellency. Yes. Koguo aikone gutwikaga uguo ona Obama ona Bush ona makwite aikone metaga uguo thondeka karega cigaku umuthi ungikehera ni ugataragwo thiini wa andu aria mari makiehera nikio tondu thumbi ndituraga mihuthire wega riria riho tazama mandiko macio kwendo hanjuka nani muno niga tuharie mandiko macio manini muno methine wa Luka 16 muhari wa 1 ginya muhari wa 9 na when you do that na faruthi gicaria mandiko macio ningwenda kura murori wakwa to thumbi itaturaga yaku ginya thumbi ene ndituraga na thumbi ene ndituraga nigetha mundu ungi akagia ni kuri mundu utahagwo ngari ya auction iketahwo ni bengi igathie ikendio gutemengo 50 nigetha mundu kinyagia 50 akagia kanyamo ka maguru mana kana gacuma gwake ngai agithogothania ogetho ria tahwo nake uria tahwa ngari kara ya milioni 1 ikendio 50 uria ukinyagia 50 akabodi ngari nake uria watahwo ngai akamurathima akagura milioni 10
tuturaga ni kwehanirira tuiganagira macako ni kwehanirira rira thumbi yaku yehera mundu ngiatonye nigetha utwarwo handu hangi. That exit is a preparation for somebody else's entrance. Ungimenya oguo thumbi yaku yehera ndukarakara to he mundu ngi urahariririo nawe hau weherio to hari mundu ngi uratunyirwo. Form 4 maroimire nigetha form 3 meto form 4 na form 3 mathi form 4 nigetha meherere aria me form 2 meto form 3 na form 1 mathi form 2 nigetha aria me 8 mero matukire sisi athire form 1 8 mathi form 1 aria me 7 mero maitro candidate. Tuturaga ni kwehanirira ndukamake thumbi yehera nigetha hariririo thumbi ingi twero kwina thumbi ya mwiri-ini riria kehera twakinya matu-ini ri kumekoma wona yoma twakinya matu-ini tukaheo thumbi. Ndukamake ni kira Ngai arakuheria muture-ini waku no korwo kirehera nigetha kingi kiegega gitonye thiini wa irima. Ndukarore kira watunywo kuria giathie rora kiria ungiatunyiro kureherwo. Ungimenya oguo ndukaina thumbi yehera tweheragirio kindu nigetha kingi giuke na ngimatarari kira turari nakio maheo kio. Ungimenya oguo you can prepare for entry ya higher level. Tathoma maandiko macio. Nake Jesu akira arutwo ake atiriri ni kwari na mundu umwe wari gitonga nake ni ari na murori wa indo ciake. Murori ucio ni athitangirwo kuri gitonga kiu ati ni aitangaga indo ciake. Ni undu ucio agita murori ucio wa indo akimwira atiriri uhoro ucio ndiraigua ugukonie ni uriku. Ndathikiriria ndeto cia nginyira ndukoretwo supermarket na andu anyu moka uramanengera indo utegutarithia gaskana oko ni mutu kilo 4 ukamanengera kilo 6 kilo ino wa kilo 2 wa munengereria wahetukio utegutara watu wakahua ni kuranyita marehe meri wakungia ukanengera mwaro wanyu kwa gagathimo kari kanyu watigwa wi house girl na tundu waturite wina mwana watwathie wira watigiro iria ria mwana ni unengagiria rugiri-ini kana gaku gekuria neighbor nigetha gakanywe. Ni ukoretwo kiya indo ciakwa ni ukoretwo githukia wira wakwa na tondu ndungitura wihithite ni ndakinyirio ni kanyoni ati ni ukoretwo githukia wira wakwa na ku waste mari yangu. Ona kwina CCTV ni ironania riu no yeto ikario thi ungitwo handu ikario thi ni ukamenya riu haha ni kuoma na to thumbi ndituraga riu enda kuonio thumbi yaku ya gutura wathana guku kambuni yakwa ni yakinya mwisho. Riu gitagwo ni kamite getha utiriri utuhe gitumi ya gutuma uture wandikitwo thiini wa wira uyu. Tuhe gitumi we house girl ya guturia guku na iria ria mwana no wanyuaga na tu waciaritwo guku ko no wanyitwo kyo kumbacu athuya na mata. Riu rero atiriri ni mwenene waku he gitumi ya gutuma guturie wira haha kana ukinye mageri kana ukinye makumbo ni njiguite ndeto iyo thoma tuigue. Heana uhoro wa ithabu ria urugamiriri waku ni auditing tondu ndugucoka kundorera indo ciakwa ringi. Heana ithabu tumenya ni cigana tutiramenya ni cigana kwanja ngetha ngurekere uture ona ndikwenda kurihwo niwe ni gwakinya hindi thumbi yaku ni acumwo ni andu ameka graft thiini wa thirikari ukarorwo wega ukona kawe na graft kaingi tuite kugweta hata uyu timu semani wa siasa no na mundu anyitwo na graft nginya NYS na kiria kingi no so kwa thikiria thutha uyu mundu ucio thirikari-ini hena gatura kundu kuna hena kaundu gathite na mbere kawathiire atia. Paulo ari muragani kanitha-ini wa Ngai ko kanitha-ini wa Ngai ari muhuruji wa thakame then Ngai we mwene amwihokere amutwe munene wa kanitha. Paulo ari munyariri niki gitumbaga nikuthiaga atia thoma na mbere tuigue. Heana ithabu heana uhoro wa ithabu riu ria urugamiriri waku tondu ndugucoka kundorera indo ciakwa ringi withitangure. Nake murori wa indo icio akiuria na ngoro atiri wekati riu mundu kunyitukio fasting tikuruya kinua aba gwiciria riu ha wekati ugethwa mundu wothe wiritwo mande no yukite wina kamiti muracemania utanamba gutengera social media na ni kwenda guthaitha andu nginya ndara membe ciao wona warakara tiga gutengera social media kuyandika mucii waku tondu ririo gacoka mucii waku jageria watonirie tutikariganirwo no trendi no gena rito no gena hinya no hoti no maita maingi jageria mwataruranganire mungigacoka trust will be so much severed it will never be able to rise again. Kundu ndaramba kwaria na andu angi ndanamba kumuria kono niwe baruthi kana nie njitwo njirwo ndiregirwo ndireka thiini wa kambuni ina undu wa mbere ni kuria nani alikwambia niguo tuturaga nani alikwambia nataka itwe hapa nie ndikwaria tariho ucio wakwirire ndungithi kwaria na mdozi waku mwikae cira-ini ugo ati no wakwirire ukiambia umetenda twathi matuike matireka uge kau matimenya kae uge kau and that's a problem no atu atiriri ati nie ndi muhonoku no rugarugi ugu no wiyugithie hindi hako na kwinyiria kunene muno
Hugituka ni weka, don't argue that fact. Jesu riri athire kironi fa ufetu ni Pilato. Ni weka maundu ABCD. Ndoigire ndiekete. Amwe ni waiga. From there, uhoro wa kwinyihia watonya thiini wake. Hau ni ho redemption yonekanagia. No ti kwihura githuri. Ani kwenda mamenyerere ugo ti kwihura githuri. Even if you are so justified and you are not the owner, okira muragio nakio. Tia kurugia kinua. Ugetia ukure ngegere ngari yaku. Jaga muno. Nyuma kana ngia gocithie nayo Nyeri. Gicoka ikorwo igurure handu. Ndiagirwo ni kurugia kenua. Ati baruthi wanete hano uguo. My friend, I call ku heo wahetwo. Korwo ni guthogora no heo kahaya na kigio ni urihire. Hau no mwagio ni pia ciaku. No hetwo for free ukerwo. Muno gani dia notice ire. Na ndatekera ni dia notice ire hindi yo. Ndekera tu ndeka undu cio ringi. No ko hena kindu ndihia. Mundu cio akora aca ndio kurihia. But next time be very careful. Mundu amba gwika kindu gitagwo introspection. Ndanarugia kenua. Kira gitumaga mundu afutwo hari ari. Thobe eherio undu wa mbere ni kurugia kinwa kwe defend. When you give those reasons, they sound like excuses. Wonagio cio rakwira tathari hakiri njega. Hau ni ho thobe eheraga. Undu wa mbere wa kweheria thobe ni ku justify when condemned. You don't justify yourself. You accept. Na justification hiyo only. Toige mahiuhaga ku justify. Muno. I think almost over 90%. Digiuga sorry undu itekite. Data kuga sorry nduke ndekire. Ndio weke. Data kuga sorry ngoro ndekire. Nduke ndekire. No reke nguire. Mundu tari undu ahititie na thabiri ni theru. Oro uge ni sorry. Ugatire bara. Ni sorry ndahera. Ni ndahera undu ucio. Ngai ni ikurukaga. Ngai ni ikurukaga tondu kuri Ngai wa kihoto. Na ni kuri difference ya fairness and justice. Ni tukara mundu macio hindi imwe. Muiganania na kihoto. Ngai ti muiganania no wa kihoto. Muiganania ni kuheana equal shares. Nduthi he andu 14 na Nisa ni andu 14. Ucio ni muiganania. Ungiiganania hatire justice. Ingithie mucie ngore mutumia wakwa ndimutugire 50,000. Ngore mai mathaini ro 50,000. Mai matha 50,000. Kari tukandiragirwo ni Ngai 50,000 ndimuguruki. Kana thi gwaku mucie wina ng'ombe na mburi na nyau ciothe we wifia ucinengere burani. Ng'ombe ireferia burani. Bori ireferia burani. Nyau ireferia burani. Ngui burani irefe. Ona soja hera getine burani irefe. Mutumia waku burani irefe. Na ni muritu. Ungeiganania equality sometimes is not justified. Ngai ti equalizer. Ni haya mundu kindu kinene na akuma tondu kinyite level ere ya kwihokerwo. No Ngai ni justice. Justice ti kuiganania ni kuhe mundu kiria angehota gukua na mahinde make. Oko ari irefe rimwe muna irefe. Oko ari acia gicungi muthire gicungi. Ngai ni kio tuma mundu tumatikaiganane. To Ngai ni amenyaga tutiganaine. Ero withitangure. Akiuga atia eciria ore gwika. Gweka atia riu introspection number 1 nigetha thumbe akundikana thenge handu wiyurie na reke kwere baruthi tanakiria basi iyo ungigeciria rakarite ni mundu wicirie kumurika cuma umurage muhitanie muno na CEO wiguru kira gwika muthuri uyu no ndimurike cuma ndimumanie toti mami na timutumia wakwa ti my sister nino ndimurike ndimumanie ndamuthera to tukirara ta ithuothe nduguthera na gatukwenda ungikara ni mundu wicirie kumugera ngero aba weke mathabu ta 200 undu wa mbere unyitete cuma na ngoro tina guoko na ngoro na ni akuruma muno na we ngari-ini tendegi mundu ngeregete gucomorwo thimu ya goro aika mathabu ta 800 na imete kuruta wira mwega wa mushoot akiuga kuria Ngai ciuria ta introspection thumbe yaku nigetha Ngai akuhe thimu njega makiria yeyo nigetha ukaheo ni gwiciria ungituika baruthi warakara ukiraga uthiete ndege ya bara no yo yukiraga hari eri itaga helicopter igamba tu yokire githii uikorwo warakara ukaja ni nditigona heno ni ndokoguo ore urenda tukundirira hau angikorwo hana uguo nduri na ugi sometimes muna kira athikiriria ni ukero mwari gwe na ihu urakare umurume na kana karaciaro gatuika Obama muthuri ngiro mwari gwe ni tukuguru uiga ndeto icio reke ngome nduirie agathi agakoma you sleep over it rucio agatua matua tai na bitterness nikio magoti tutwa tuthiaga cira ugaturothiaga hearing nigetha jaji ndakana tu macira macio ena marakara because emotions ni iraga compromise aba wicirie na kwenda ndothe meciragie uko hetho be yaku ya thenga boyfriend murayo ndugu ni atiga nawe ni arahikia kawini na mwayo ndugu nayo kana yathi gwistera aba wiyurie Ngai arabangite atia no korosho no waya karuta gukuthi no kono kaya no kono rai hothro ni ngoma akuruta gukuthi hakiri mutumia na hakikuyu kitchen murio athire kirika kimwita mamu hingurira mutumia kihingura atoi murio anyitite gikuo ena banga na kahiu
agitonya kitchen na hendio ithe sitting na hocio within wa social within wa TV mothe mabũrũri ithe sitting akĩigua nyina kitchen makiaria na mũriũ nĩkĩwe asa mathe hingũrĩra ithe gĩthire kĩnene TV tondũ nĩ mũriũ nĩamenya mũriũ mena nyina gwĩ safe ithate kũmenya mũriũ na kahiũ ndotono akĩhingũrĩra mũrango agĩtonya depression na drugs agĩthecanga nyina tũhiũ twa ngoro anyitĩte nyina kanua ithe akiona mũriũ okĩte hetũkĩte bedroom kũraga arĩa me upstairs na ithe amona mbatĩte tondũ ndia thakame nĩegwĩka kĩndũ igũrũ ndamakire gũthiĩ kũmarora tondũ areciria no mũriũ wake mũciĩ gwĩ safe kũrĩ andũ mehaga Ngai atarĩ aheihi to Ngai nĩamenya kĩhĩ kĩrĩa gakũhe nĩ mũragani akareka mbegũ ĩyo yambe yume mutumia waku mweri ucio ukonaye na miscarriage ni karoimire Ngai nĩamenya he gakoma keho ethaka koime nigetha ũgaciara ũrĩa wagĩrĩire ona Nuhu ndaciarire irĩtu to Ngai nĩamenya nĩ gũkoira mbura na aciara irĩtu hĩndĩ ya mbura kura magakorwo mahikĩte koguo mbura ĩkiura makaninĩrwo kũu tondũ kwa Nuhu gwatigarire Ngai akĩmuma irĩtu Ngai nĩ wa mũbango akĩmuma irĩtu akĩra Ngai he kairĩtu hapana akĩgĩa ihe ithatũ Ashemu na arĩa angĩ Nuhu akĩrakara mũno tondũ nĩwagia kendia kairĩtu atĩa Ngai akĩmwĩra horera mbura rĩrĩa yoirire yathira Nuhu ona mũkũnga mbura athĩnjĩra Ngai the following day the following week the following month the following year agĩciara kana kairĩtu akĩra Ngai nĩ thengio wanyumĩte kairĩtu tondũ he munĩko wokaga na mũirĩtu ũrĩa angĩahete nĩ angĩahikĩte angĩakuĩrĩire kwa ici ciarawe Ngai no akume kĩndũ nĩ tondũ wa ũru ũroka thũmbĩ nĩ yeheragio nĩ Ngai ngwĩka atĩa mwathi wakwa nĩ ekũndigithia wĩra ndirĩ na hinya mũiganu wa kũrĩma na nĩ ngũconoka kũhoya rĩu nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka nĩgetha rĩrĩa ngatigithio wĩra gũkũ andũ makanyamũkagĩra kwao mũciĩ nĩ ũndũ ũcio agĩta mũndũ o wothe warĩ na thiirĩ wa mwathi wake akĩũria mũndũ wa mbere atĩrĩrĩ we ũrĩ na thiirĩ ũigana atĩa wa mwathi wakwa nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndĩna thiirĩ wa marebe 200 ma maguta ma mĩtamaiyũ mũrori ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ oya marũa maku ma thiirĩ gabuku gaku ga credit wĩikare thĩ naruo wandĩke atĩ ũrĩ na thiirĩ wa marebe 100 very true agĩcoka akĩũria mũndũ wa kerĩ atĩrĩrĩ nawe ũrĩ na thiirĩ ũigana atĩa nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndĩna thiirĩ wa makĩria ndĩna thiirĩ wa makũnia 100 ma ngano nake mũrori ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ oya marũa maku ma thiirĩ wandĩke ũrĩ na thiirĩ wa makũnia 80 mũrucio mũndũ mwaganu biũ kambuni yake wĩroti wake kĩmaramari mũthũkia athũkia wĩra korwo nĩ niĩ na aramwĩra oke nĩgetha etetere angĩrara Kenya no he ũndũ mwathani enda gũtũbundithia mũnene kuga atĩa mwathi ũcio nĩ agathĩrĩirie mũrũgamĩrĩri ũcio wa indo ciake ũtarĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũũgĩ thiĩ na mbere handũ nĩ gũkorwo andũ a gũkũ thĩ nĩogĩ na maũndũ mao ĩrĩa gĩkũyũ gĩa tene gĩa atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri Ngai ndara justify waganu ũyũ no enda gũtwĩra atĩrĩrĩ ciana ici cia nduma nĩ cikoragwo cina wara mũingĩ nona mũndũ mũhonoki tũngĩthiĩ gĩcagi ũmũthĩ thiĩ njoke gĩcagi gwitũ kĩumbu-inĩ ingĩtwarana na Bible thiũrũkaga thoko na mĩkawa ngaheo cai nĩgetha kahunje kũu mũkawa ndakora mũtumia watu wĩra gũtuma nguo carahani-inĩ ngamwĩkĩra kĩruru ngagiria atume ngiuma hau ndĩna kamũkebe ahothere 10 no ngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo marĩ ciana cia nduma nĩ mokĩraga mũndũ okĩra thaa 4 cio thaa 10 cio ũtukũ 4 akoimagara nĩgetha atue makorobia no niĩ ndingĩhota kũmatua ndĩna thuti mwĩte ũyũ twagĩrĩire naguo twathoma twagĩa na kĩhonoko nĩguo gũtũtũria na thĩna ciana cia nduma nĩ ciũĩ kũndũ kũ ndigũtũũra ngathiĩ kũ and I'm telling you this is what my father used to tell me ndĩrarutaga wĩra kwa ngirigaca atũraga njĩraga nĩ tondũ kwaheanaga golden handshake makinya mĩaka 40 golden handshake hĩndĩ ĩyo nĩ anyihĩtio kuma 50 yoka mĩaka 40 ĩtano yoka 55 akĩnjĩra kĩrĩa ekire nĩ kũmĩkaga sure o mweri harĩ na thiirĩ wa rũni arĩhaga wa nyũmba akaga kana ciana athomithagia tondũ nĩamenyaga gũkorwo wĩra-inĩ accountant kwa ministry ya ngirigaca thũmbĩ ĩno ndĩtũraga nĩkehera nĩgetha rĩrĩa akarita yakona gwa gũikara mbia icio nire ahũthire gwaka gwake kũrĩ andũ ũmũthĩ angĩona mbia hinya wake na mbia ciake nakĩ ahũthagĩra na njohi na arata na hiki kwaja tũthuritwo na haha Mũrang'a nyumĩte Mũrang'a nĩguo matũra mekĩte ũguo ainũka mũciĩ na mĩaka 60 oima kwa Akinyi mũirĩtu wa Akinyi nĩ ndũ wa Mũrang'a tũthuri twa Mũrang'a twĩ mĩtugo ĩyo gatigaga mũka mũnini
Gagathi guthukuma na igwema. Gathi akinyia kagira Mtwapa. Gagatura Mtwapa. Hindi ria igathira kwa kinyita ngirara. Kune kutura oraga ataga migwi yake na ngima. Nguyo ire thutha. Atoikagia migwi yake. Ciana iria ciarire nja ciothe agatukire gavana, othe agatukire MCA. Giake ndaciari ona kimwe tu na kiria kiho giatukire muici. Tondu ithe ndagithomithia thomithie kungi. Prepare yourself ria thumbi mutwe. Tondu thumbi ndituraga. Kwenda kugora uguo tu. Hindi yothe go prepare yourself ria thumbi mutwe. It means invest your energy now. Ungitengera wi mwithi ni ugaikara thi ukuru-ini. Ungikara thi wi mwithi ni ugatengera wi mukuru. Ukora wi muthuri wa miaka 90 na wikanga handu na itagatiri uru. No energy ni nyingi muno kuhuthira kuringa baru. No urike ngari baru uguo ukue. Hari ndegera hetukire handu turathiire uguo. Aingi tu ni mangira horire. Tira thia uturwo ni mugongo. Ndire yunire kaundu keho we. Odo cemera batiriri uri ta faruthi. Number 1. Invest in yourself. Sure. Tunakwenda kitu itago tear and wear. Invest in yourself. Nigetha rehe hinyo gathira wakora hari ndu ngika. Ndakwira o mwaka KDT ni yoima. Sure. KDM, KDS, KDR, KD2, KDT ici. Ngari yaku na mwiri waku ndugutura wi muti muigo. Invest in yourself to counter wear and tear. Itagia roni handu mabeta turasavica roni. Mathiko yo golden handshake akero ndangeheo handshake ingatwo nena roni rwa thirikari. Ararita ire na miaka 55. Tondu ere na karoni. Ikaga wega guku thona mundu murwaru muhege akure na gya kunywa. Mundu muhutu. Mundu murwaru mutegie kuriha bills. Mundu kiojo mutura mwika mundu wa compassion mbekire uguo. Riria wakora wega thuri gakuru baruthi. Ngai ndakareka wone thina. No gikawona inkizu getia uke Ngai aregete. Aria wateithirie ni ukagetha hindi yo ndugatuka muici. Ndugatuka murigo kuri ciana ciaku because you invested. Though be turaga invest. Number 2, prepare for exit. We hariri okoimari. Ndugeterere ku exit wina miaka 90. Muni hagira giuthi. Tondu ningi turahunjagiria na miaka 90 tu. Acha, thaici turario godera makanitha mangi ndirahingura. Ta manana rugoko rwa Nyeri. Nigetha ingetia kure ndikondeka thuri gakondeka bishopu. Overseer bako kou ndiakondekira ori ndi miaka 92. Ni agosho ono urire mwathani ucio. Nigakonde na mashuja meho. Mangehunjio tukumugi makecha. Wira kwa neta pope kumahekera thimo ugo prepare for exit. Number 3 and the final one. Feed what feeds you. Feed what feeds you. Bebe ne kuheaga irio ni fertilizer. Gari ne gukuaga ni petro. Ng'ombe tara kuheiria. Ndija. Ng'ombe tara kuheiria thija. Oko ti uguo. We kondigiria no ni haicaga yeingi. Gakige kurehera bia. Aikonde nari ona gabiacara gaku. Aikoti na return. Funga. Feed what feeds you. Wona weka uguo hindi yaku thumbi yehera. Whatever you have been feeding will feed you back. Niko njira gandu igirira iginya maundu ma maripo ya uzeeni. Ugo igo feed account iyo. Riria ukoima account iyo neka go feed. Thomithia ciana. Ika refresh courses. Umuthi uyu thika rodi yathondekwo mabundi maingi matereba maingi ni matire guthie wira. To mamenyerete gukinyagira. Ekinya hanini hetoke. Riu mathi gukinya thika rodi makora bara inyanya makirigwo. Coka thukuru. Ika refresh courses. We mutumia, we mwari ritu. Coka weke maundu ma catering. Iro ni racenjia every other day nginya mirire. Things are changing every day. Refresher courses. Prepare. Nigetha thumbi yehera ndukanatigwo we irrelevant. Prepare for exit. God bless you. Ngai mwega na mwene tha twagutia. Tuteithie gwituma, tuteithie gwi prepare. Nigetha thumbi karutwo tugatigwo twina undu ungi wa gwika. Twanona andu mathite nginya miako-ini na koroga-ini. Mundu toima wira akaroka haria wira urutagwo, agaikara hau ihiga-ini. Toni oi muthenya omwe muruti wa wira no atire. Na muruti wa wira akitira kanda ya moko uria ukire haria niwe wira gwa ukonyitirire. Tuteithie gwituma. Nigetha ora thumbi yake kehera tukehumba thumbi iyo. Help us to be ready in season and out of season. Hariria andu aya. Nigetha matigakinyage hindi ngari ciathira niguo marabondi. Irio ciathira kwahingwo nduka niguo marona mbia cia kugura irio. Riria nduka ciahingwo ndukareke makinyage hindi. Riria migunda yendio yathira niguo aigua mbia ni irokire. Woi muri harikire uria ndironire mbia maheage mbere maikare mehaririirie. Nigetha thumbi ngathi kweherio matikana ya mundu ungi matikana korwo matari ready to take over. Help them to prepare in season and out of season. In Jesus' name we pray. Amen. Well, thank you so much. Asante sana. Hey, to prepare for exit. Prepare for exit. Parodi. Twathie retire ta mundu taramenya ati athie retire. Gitumia kwa gucererwo kidogo nikaduta mugero wa heri. Tonda cero hanini. Gitugo gucero hanini ni tondu kwi handu ngorire bara ya ukana guku ndiko migweta. Ndahitia exit. Ngithi kuingira exit njoke na guku na tonyu mari ni athine tondu muthi ihenya kuringo ni getha ndahitia exit.
prepare for exit ndahetia ri ndikare ni athini thira kwita oni gucaria exit iki ni undu wa pressure ri hathire kwa exit ri ngari cinyitanite uguo to ni ruu ta iria cikuhanikite. So I'm telling you this, ungihetia exit ni ugathi kundu kuraihu muno nigetha ucerie njira kuri claim. Always menyaga ndiroimira hana tondu wakiria stage ni uguceria ngari cia gucoka ciage kana urarenja wikorete wi Nyeri no guthiaga keno no ni ukomire. You never prepared for exit. Ona ki roho-ini ona gi financial tukambe gukoma utakinyite hanyu ni ukahetukio na ukarare kwene. Prepare for exit thobede turaga. Hega kutiria thomire ho ekaraga gatiriri kandikite mundu etwo Bill Gates ati arataragiria kiria gitumaga andu aingi magabanga go succeed na ihenya muno magafail handu habange eire intend tau ndiga biashara umuthiri nyendaga biashara in the next 3 months ikorwe ikiwaku wega muno no ndimibangagira plan ta ya miaka 10 koguo nyambagia gutuika frustrated immediately to dia plan. That is why we expect massive results after a few weeks of effort and get disheartened when progress is slow. Ndego ndatuika ndarakara muno ndete ni gwenda twarie kahora ndiriarikia guthoma kahora mithome kahora no uri ndathoma guo ndarakara turiri arugite that most people overestimate what they can do in 1 year and underestimate what they can do in 10 years. If you tubangagira mwaka we overestimate kirio gikana mwaka umwe or underestimate kirio gikana 10 years. The reason as to why he succeeded it is because when he hota gubanga 5 years to come 10 years ithu twendaga ndenda bica ino yakwa ibange wega mwaka uyu ihige yaga kuiga gathie kirima urahoera kindu utaina plan yakio no ikunine atuache mchezo. Jesu uri ari miracle baby titega cia muthuri witu miracle baby ngomakie Jesu e miracle baby aikariria ndamiari kenda. A miracle does not negate the natural process. Ukone miracle baby ndohire huruci na giciara hwaini tweke miracle aikariria miari kenda ona yo renda kiama go through trust the process. Sio yes sir nije mautha macio ndira ya maukanagia muno imugira ndo henya mo etagwa motive ari mundu twirakara tumithaka twi haria raini tumere turamutiga na ndumiriri ya CEO ya mwanya mumirorere tuhere turi premium mundu aritie gugureke ngwiri ona yo ngithikiriria ni aprovokaga muno uma hawe murakaruka na muhiukire kana mukenu ito provoking critical thinking nginya tumari gwetayo na wana nawe. This is how to finally break free from short-term thinking. Short-term thinking. Tumeelewa tena na githweri. Watu walio na akili yalipa mdogo mdogo. Sio karibu sana. Thengio muno baruthi muna mutungatiri ndi mwagadie na kauru Ngai ni amenyereire na ndakana na kumukora guko nigetha tugiterete mwena ucio ungi. Yes. Good to see you. Ndakena muno na Marirandi iri okuo. Marirandi iri okuo ndi kundu ithiete ndi kundu irathie tondu ni ya Ngai ni gutura akori oguo akona mahingira wa bici undu uria mwega ni atiriri ithu twaingirire the right exit and you prepared for more than 1 year. Yes. Koguo ithu tutiahetirie exit ni twambete kuheria wega Marirandi kiambiriria koguo twaingirire the right exit. Just the right exit. Koguo nikio twiho utigo turathie twikuo thiini. Good. Kihunjio kanyu ndara bitore ya ndu gatiriri. Toko mahe mundu ragira maundu ma kihiko na arona taingirire the wrong exit. By the way na nube jamu-ine ni ndumu jamu-ine agucoka by the way tareke ngwire una nginya ukihikania aria matahikanitie aria maikite blanda we are sorry ukihikania etha mundu mungikana nake nginya na miaka 78 no urenda kumuona tondu ndakira guo ndeciria atiriri ni waria ciugo cia bata muno tondu mandakurehe mundu uruga na nima ni mandiragerera ndaingirire the wrong exit. Yes. Akona fiu haya handu ahingicire na faina mundu gatiriri
na nä å nä ndonete kaå kau na nä nderä two na nä ndecirä tie ngä igino tondå aherini na maå ndå marä onire makä må hä ngä ca thimå-inä akä ka exit ä rä a ä yo agä thiä kå ndå kå raihu rä u kå rä arä Ngai arotå iguä ra tha na kwä exit å ngä mä ki njåru å tå ria ä rä ya mbere na kerä rekwa ndä na må tumia å mwe no cia wrong exit ndingä ateire twä na ciana gä coa ngä thiä rå ka ngä gä ra å rä a rä warä we ndä hana wekoraga wä na maå ndå maingä marakå gia må no wä na ciana nyingä na kå na maå ndå maingä må no wä na makambuni na maå ndå mangä weigä rä re maå ndå mangä magä å rä haga mathirä matarä mabata kä hetå ka å guo kä wa ngari nä akahe å kä hå rithio wä ka atä agä coka å kä gä tahwo tigä tiga å rä haga rå ni kå rä andå mara å ndå wa wrong exit na må ria athoke exit ä rä a ya mbere ä rä a njega rä atigä na mathirä mapairä te ma wrong exit arä haga nginya ngoro yake nä wounded nake motivational speaker witå wa må thenya wa må thä rä no igua thikå ici nyarathoma mabuku ma Trump na nä maramathoma wega tondå no igua nake ena kä hunjio kä ngä kä andå arä mambagä rä ria å ndå wa short term ada result cia short term instant gratification one year akaga kuonana kå rä a kå raihu ndarikana hena arata kwerä njåä må ndå nera taingä niä wa ground wä na arata mä themba rä rä wathi kwa hunjia ndä arata hunjia wathi ground ndä na arata ground kå balance maå ndå ma mothe må thuri å cio må rata kwa mwe akä rona tå meka nginya tå thikä gå tå kä ra ithuothe tondå no rika rä gä thiangä te arä over 50 no mbuge atä rä rä tå ngä tå handå må cemanio tå ria atä rä rä wethi no må tå rä re waku rä what do you do because me I can say I'm a realtor we å ngiuga wä kä kä njä na indimenyaga ngä må ria atä rä rä niä rä nä njå nä ndutä te wä ra wa mbere na rä u ndå wa gatatå rä u we twataire mawä ra 17 na twaigä ikara rä akå ndarikana he ndakorwo kä tui tondå wä ra cio wothe arutaga rä angä ruta wä ra å thiä mwaka kana mä eri one ndå ramå he baida yani one ndå ramå kinyia ta hang'ania rä atiganaga na å cio akambä rä ria å ngä orä wa pik atiganaga na å cio agathi akambä rä ria å ngä akagitha tä wehotaga atä a wambä rä ria å ndå åikara naguo kahinda kau karaihu ndå kuaga ngoro ngamwa niä ndikuaga ngoro akanjä ra ca niä ndambä ria wä ra nä ndakuona result tondå rä rä wathi mä aka ä rä takuona baida nä tondå wakä ngä må he karå twabundä gä rä rä a twathomaga å rä a biacara ikoragwo ihana reke twarie maå ndå maya tå gå teithia må ndå tondå biacara na mwana wa må thenya å mwe watiga mwana wa må thenya å mwe biacara na må tumia å rabanga kuoha nda nä getha akagä a mwana nä ihanaine mbere ya wambä tie biacara wambaga na gwä ciria gå thugunda o å rä a må tumia ambagia gå thugunda nyarenda kå gä a mwana akoha nda akamä kua mä eri 9 kä oneki gä aku gä a kå iga biacara ä rä a wendaga kä ambagia hakiri-inä å kambia gå thugunda na kå banga tå maå tå rä a tuothe å renda o nginya må thenya å rä a å karaunji biacara yaku må thenya å cio nä guo mwana agaciarwo ndiå kana å rä wona mwana aciarä two agacoka akaigwo harä a riũa-inä mwana aciarwo aigagwo haha guoko-inä nyina akomaga na kwaga komeire haha ũguo gagĩthiĩ kũrĩra gakongithio gakahumbĩrwo wega gakamenyererwo na reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo mũtumia ndakomaga karo gĩa kĩgimbi ũguo ndagĩtarĩ nĩ karahiũha haina ndĩrona kagĩa tũpimpoci twĩke atĩa gathiaga kũrĩra nyina agokĩra kũrora nĩkĩ agakongithia na nĩ tũtikomaga ũtukũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ĩno yake gatiga ugaga atĩrĩ aigua ta kararĩga akaigua hakiri tondũ kũrake nĩ ohanio na kĩoneki kĩaciarire ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kana kau kahinda karage kanini nĩ gakonsumaga a lot of finances attention everything and time everything tondũ kaigĩte handũ harĩkũ ĩkoragamagia maũndũ maingĩ mũno no ũmenye atĩrĩrĩ thutha ũcio mũtheri-rĩ kana kau nĩ gakinyaga handũ gakambia gũtangatanga gagathiĩ thukuru no kana bado no nĩ gagakinya handũ ũmũthĩ ũyũ your dad ona ndarabatara gũkwĩra nyenda kĩndũ no wega thimũ ũkamũikĩria ciringi ngiri twendi wakĩgimarire no ũkĩandĩkwo wĩra na ũkĩenda kwĩrũgamia ndikamũneire ndĩ wanu ndũgamĩire wĩ wanu ona biacara ge kanini gagoka kana karĩ o ha no gwĩtia no nĩ gakinya handũ ũmũthĩ ũyũ studio ya barothi ndarĩ kamera aragũra nĩ kũingĩria araingĩria
umuthi de computer agura ne agurire no kwenda struggle riu ndagika ino wekinya hwaini ndarite gice kaigana bica irage thie nyambiriria kana kagimarire no he mundu urenda ambie biashara yake last week na next week akorwo hana baruthi. It is not possible. Utagiciara mwana na next year umuigirie class 2. There is a process. Kana ciara kairitu no kendie. There is a process. Na no yana guciara ti kuhuthu. It's a process. Na tagetikererie. Mwana ucio hende ya ciarwo ri graph yake ri ithiaga yabatite agatuika mundu gima ega stabilize. Nitandege Akinya mekere akinya ri ukona rumi kitambia gucoka na thi riu tondu riri riu ni akinya miaka 60 maira mararutaga maingi ndangihota kuruta riu uguo mwiri nyu rarehe thina akahana ta graph yake yambia gucoka na thi hehe ndirambataga ira stabilize iracoka irambia gucoka na thi wanyita uguo no biacara ikoragwo ihana o uguo yambataga uguo ukimirira ri he handu kinya ega stabilize igakuhe faida andu makamenyera muno ugacoka ugoka andu angi mena ugi muingi makiria maucio wina guo we corona takas metaote nakumat yes biashara yaku irari iguru wega ri ukambia kuonera thondeka faida milioni 2 ri ni hambia gucoka na thi 8 7 6 igakinya handu no ngithie kirima ongeru wiciria nigetha riri mwirakuo nayo mwana uyu nake ri wambata haha ri astabilize ri na wastabilize na kiaciarire ho nigetha ikuruka ri agasupport. That is it. Ndo biacara no ri astabilize ri iciare no ndigaciare na thiku igiri bas riu ni biashara yaku hari kaina mirathi uguo yambia guka 8 3 5 2 3 uguo ungikaga ungikaga gwiciria ugathira nayo haria thi nega gutigana mathiri ona mwana hindi astabilize hari uguo angia ko invest tumodini twake tuwe angia ucia tukita tu take hindi gakinya handu ati mwira no ambia gwika no ambia kwa hinya ambia gucoka na thi uguo mwana ako ethe ni mutondo riri ndari handu a invest kanyamu gake kangimwe kanyamu kuria thumbe yeherio abatara panado no athire kuhoya tondu na ciringi 2 ndangĩacia gũthiĩ kũgũra panado ĩyo tondu he kaũndũ atekire rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ ikũrũka ũguo rĩ wĩbange tene nĩgetha ĩgĩthiĩ thĩ wakorwo wĩiguĩte hau andũ matigakinya irumi bas ndũrandeithia mwandiganĩirie ũguo nĩguo mũgekwo hau no biacara ĩkuaga na mweneyo hau no mũndũ akuaga na maciaro kĩmwe koguo hau nĩho harokĩra rĩrĩ prepare for the exit that is it prepare for the exit no ũkũre tene mũno ũte exit ugekorera jamu-inĩ mathaa mana mũndũ ũkĩũrĩte akaingĩra kũrĩ andũ mambagia wega togũteng'era mũno togũkĩra tene exit no ĩkũhĩngĩce koguo haha wa balance rĩ nĩho wĩka investment ũgebanga wega gũ prepare the exit tondũ nĩ ũndũ ũgũtũra hau harĩa andũ angĩ mokĩte ho na mokĩte na ũgĩ mũingĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo baruthi maita maingĩ nĩ thirikari kana makambuni maya manene rĩ at 50 years rĩ matigĩte mĩaka 10 ya kũrutaya rĩ nĩ mahanaga ta andũ mokĩra mararĩ toro haiya ĩno amĩandĩkĩtie mĩaka 10 kũrutaya na ndirĩ ndaka that is it haiya ĩno endigĩtie kĩna ũkona nĩambia kũmaka rĩu nĩambia project 10 nĩ hĩndĩ araka nĩ hĩndĩ agũra kĩrĩa nĩ hĩndĩ atia marũri ma kĩna akambia gũ prepare for the exit nĩgetha agakorwo atarĩ wĩra rĩ nyũmba ĩyo ũkombora ĩgĩkarema kũrĩhĩka rĩ agakorwo exit ya Kenya me prepare wega aika nyumba tena ke na uhoro wa kũrĩha rent prepare for your exit nĩ ũtũraujũra hĩndĩ ciothe prepare for descent nona nginya mariradi andũ aingĩ no ndemeire ũndũ ũmwe tondũ kiu kĩngĩ twarana na maũndũ ma just prepare for your exit nona kama tuko tũrabaria ũmũthĩ ũguo just prepare for your exit wakinya handũ tukatoka show 200 marĩa wonaga ũmũthĩ ũgethaga 10,000 ũgaciaga but exit ĩrĩa wathondekire no woe plot yo mendie milioni 10 mutumia tũrĩga kwaria nake ihinda iraya mũno ũragũrire Miracle na agagĩkũnjiguithia nĩ agũrĩte Haringam Miracle na Haringam itakĩhota cia haraihu it is not an issue of gũkorwo ciha ĩtũrona kwanza twana kĩendia kũndũ gũkuhanĩrĩirie no nĩ kwanza the fact that
you are now preparing for the exit. To ne aranjira atiriri ni baro ndienda wikara guku ndi muna ngweci ni mauga gogo ni warangagia nao ni Mr. Maina ni na ndienda wikara guku ndienda ukiria miaka 5 guku tondu mundu kwa njoro kire ni atutindika muno by the way koi magikionja koi mundu ngwire wa go prepare for the exit he mundu uka gutindika itiko ndakwira tu bine hero kahe gori ungi utira mundu nda matindika mundu ni mereirwo griban thate wetigire akore ko irigari wetikira gucoka kwa voluntary aho kore ya ndege for free na akwe gritha one data cia pocket money umagare for free kunu gutindekwo neta ya last time ha masema gutindekwo so prepare for the exit to ni gutindekwo korokira ha hau wiga biashara uga stabilize ri no nginya uri tindekwo ya bia ucoka na thi he mundu ngurenda guka hau that is it technology atiriri technology andu makigia nginya AI uratindekwo nginya ni technology rutiga AI ni agutindekwo wana hende no wena wira urathukuma ukona kanyamu gaku invest just prepare for your exit tondu exit yari goka ri no kore wagite duno waga wira mbere uraumaga wira uyu thina wiki ukona wira ungi ne akinyaga handu ukoma wira ukona mweri wathira mwaka wathira ukarigwa atiriri na nikina nigudonaga mawira tene ndarogirwo no niki gwathiaga tajira atiriri ukondo prepare for your exit akobre kanyamu weigire igako it is the worst time yaku tondu dukana rona ndo mauga atiriri inu makwihinde tondu kumaga milioni mweri gai inu makwihinde matondu kumaga manu kwihinde tondu gakiroko na pesa nyingi muno no muthi uyu ndari kindu umaga atiriri hende aste buraizire haya ngari thano da prepare ire hena milioni igiri jithire sai hau nimega thigara are you preparing for the exit nimega thigara tondu tariu mnyue Mr. Maina mwe over 40 na menye over 40 ri ukobe was decent ha ni ho ri wikaga investment tondu ni mwambiriria decent yes ugo wigwa life starts at 40 ni ha decent atirira ke wikora wina tutawa handu muko tutagaga twasindi kana wika kuikira na haha ndarikana hati na kagaviscon kori riri kucinde hondorete kagaviscon ya kori ndia hata kuria breakfast na ndi na reason ni na atiri to na mo dina ria tiga mwina mara huo kaundu keho no kwi ndo anyita githeri na ngimba ya hwai ndia mutumia atiriri ma please ndoiga ndi kuria breakfast muni understand hey ndio kira ngaigo ndingihota kuria kindu no miaka no irathi niguo tondu gutike kundu ndeirio tuku ndangiuga ati he ukire ku tatinda guku andite ne kuri hawa mbere ruwe bange kaundu sigino ndoke bendi zindite na iyo siyo ate kuruta huo ungiakuruta yukurigana ingi nore muhukira njira atiriri ngire ndeke bendi zindite ate boys kwa iguru ndake bendi zindite na muno uyu ambiri akiria ambiri ya zindite ate kwa ndo miaka no yathie umenya na ni ri ndambiri go stabilize kahinda keho gathiangu ndambia gucera na inyui ri andu ngicera na wambia decent munyakora weho ndungiario kaundu atarako no decent ndungirarira ano rarira Fanga kwa example mundu agurite kuria kisaju ni atwendagia 1.5 mundu cio nakorwo umuthu ndari wira araruta angicoka ground au yenda gucoka endie broti yake ekomedi wakira milioni icho oh my god ithathatu over 6 million our very first project tomerege 1.5 na jero ni toro 100 meters yes kuma barabara na uthira gitengera hawi ni gitengera na gutu ndamekite igera kinyira no mundu cio wa imire hindi yo stabilize oguo aki-invest umuthi ona ekonya futuro ya kanyarita ire agenda gucoka na mucii exit ya Kenya bihaririye tene ndugu tondu ariri tukiuga twenda uteithia ndu beka investment ri tiende tondu witu by the way tondu ni mundu ucio na ngi uraika twendi ri ndu no ndeigire ino wigire baku na jeterere o appreciate bei ngawendie baadaye no ni ri ndĩragĩrĩire gũ prepare andũ aya exit rĩrĩa gakorwo ĩkuhĩrĩirie ri ũrĩa ũgeka hĩndĩ ĩyo wakorwo wĩ safe ririkana tĩri tuga tĩri ndũteaga na tĩri ndũbuthaga matatũ no ũgũre ndũgũcokie thĩ gatuka no ũige ũgũcokie thĩ no gatĩri gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ya gũcokia na thĩ koguo tũkĩmera atĩ tũroka kũmarehera project fulani rĩ ndĩrenda mambie gĩkuona agweno atĩ ti Maina tũrateithia ateithĩke tondũ mũgũnda ũcio no ndĩũgũre na design gũikara naguo kana nĩme ng'ombe no toguo wiki we naguo exactly koguo nĩgo choose your choose aka ambie kuona atĩrĩrĩ ina na thango
ati iyo ne exit turathondekerwo ni mutonyo turathondekerwo ni andu aya tondu Ngai nake ri agioka ahuthagira njira cia andu baithe no kuithukia atuthagira na njira riku ona njira iyo tuke tuguthondekere gacira tondu ni twari mundu tuthondekeire gacira he mundu tuthondekere gacira agituma ni tukinya tukinyete umuthi koguo ri hende turametera project tu nayo ri tambie kumiona ina na thango tiga kuona ati ndakora wendie tango na ngirigana ri hihi tacigo kamwe no ngina njira ingi ambia kuona igana riaku ri rire milioni 10 in 10 years to come na hau no riri no uhoro ucio kwa wa short term na long term wa apply let me tell you investment ya mugura njuga undu umwe ni bataraga nginya Ngai ako thiini waku tondu menye tiri ndugita ona ngirare ngutari ciringi umuthi ndugitahia mukeba wa tiri ukaruge no ngigora mugundo umuthi ugerendia rucio intention iro ndaya wa guteithia no ya guteithia wa mbere tiri ni da principle mwe ya wetereri tiri nenda maciaro ma roho ma patience maciaro ma roho mutheru patience weterera it must apply tondu riri ndungigora buroti agima matatu next month wetherwo muguru wa 400 ndungigeka no muthi nginya kigira andu kimwe magure buroti to matie merwo uguo akire guo tumenyerete instant gratification tumena atiriri no gutumena gate ku invest na tiri ndoteaga mahana muguru yo tumena nake kura kina ngovu twekinya rĩo kĩambia kũria tĩri kembeca gũita gũciaraga no it's not possible koguo ngiuga tĩri Ngai rĩ nĩ tondũ matunda macio ma roho mũtheru rĩ wetereri rĩ no nginya apply no nginya apply na niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ tĩri wothe nĩgetha gũteithie rĩ ũhe duration ya minimum 5 years 5 years no nyũkona baida ya tĩri ũcio koguo arĩa rĩngĩ matũthikagĩrĩria rĩ we ũgũraga ũgacoka ũgoka lengi ukaro karigu atiriri hai no kuongera bei please tamia miaka 5 fafare ira hau ya bei kiro rami tareke njira ni mambia gwaka tareke thitima cia becigwo na mai mekirwo kundu kuu guothe uguo miaka 5 irithira ukagwa ni kwendia rendia ukambia kuigwa cama wa tiri no ndu rengenaga andu ame na tumiaka tuigeige ri aria metagirwo kayore na ciringi igana rimwe ri aria metagirwo githura ina ciringi 50 na burugu na ciringi mamerere andu acio monete maundu macio mothe ri handu bakwiraga ona gigitha korogwo gigithaka ona kwana gwo kuhana guku no gwakura nika yore ndetagirwo na ciringi tigirigana ciringi igana rimwe ukamure atiriri nduke giguta ta 10 kana yore othe no ri we don't long term on the short term akiona igana riri athingire handu agure nyama arie na anyue aiganire uguo Rocio rero kerira doctrine of demons akirisa exit uthamaki wa nduma rocio rero kerira rocio rero wa Ngai mogano wa Ngai rocio akirisa exit na kaundu kanini muno riu muthe augaga ni guku nini ndetagirwo ni njugaga uguru wa migunda ri Ngai ni akuhe ugurio wona Ngai akuhe ugurio ri acoke akuhe ningi itunda roho mutheru ria gweterera ugena karugo wa gweterera tondu naguo ucio ningi reke ngwire hera githomo kingi ndirathomire ugiaga itunda ria roho mutheru ria gweterera ucio naguo ta murimu ungi uturagia mundu njera ya mathina no ndikure mo gweterera kumanaga na mucukani ndenda mundu eterere tondu ni barothi no gure buroti tha icuge barothi ni no twendie next month taru reke ngwire barothi no ngwire atiriri reke ndikio nguo tondu ndizo muthe ri kego ikire mbeca icio rucio niguo 6 in the morning ngiokira ngora mistake cia kwithano kuma 5 ithano ndoya ujurete ngithe ndugete ni umuthi na ni kiroko thina cara ngwire ndugeterere muthe utakirora tuka wikinya hwaini ahote thimu 40 iri ona no akue orere mundu ucio no akue by the way orere mundu ucio ngiugire no ari we wodi ni ndo rathira ri reke ndego ndire ukona mundu ucio riu akwira atiriri umye mbeca icio gwihokete umye mungu ni gugubangite koguo icio no cigo icio tiaga hindi iyo o cigo ti igwa cia riri ndagakura broti ni tondu no amenya ihoto na ni kwe difference ya delay na patience God ndari delay Ngai ni patience ngoma nayo delay kungithigwe to ra delay yo ndoi na Ngai Ngai hoto ya patience ti delay ni ndarikia riu ri
ngai nĩ mwĩhokeku na koguo nĩwe gatwĩre andũ aya prepare for exit na andũ rĩngĩ ndanona magĩ prepare for exit Kenya matiaga atĩri ona family iria iguaga nene bũrũri ona ndongo one constant thing nĩ makona kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo he kĩndũ gĩtaga decent nĩ tĩri biacara nyũmba ciana ũtonga ũgĩ ciothe nĩ cikũga handũ kanwa no tĩri ndĩkũrũkaga kĩwĩige wĩho nĩgetha ũgathiĩ gũikũrũka rĩ ũkenyitĩrĩra ũregere igũrũ tondũ ka decent ona mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ kana wĩ igũrũ ũngĩthiĩ Muriithi kana ũthiĩ nakũ nĩ igũo ũkĩrona area na othe thino hau kwang'ania kana mũtongu nĩ tondũ nĩ kwĩragwo atĩrĩ barũthi gũkũ thĩ rĩ gũtuĩka ũndũ ũrĩa ũngĩtũma wĩingĩre thĩinĩ wa top 100 billionaires on earth ti biacara ya matatũ nĩ real estate and real estate yambagia tĩri-inĩ kuma tĩri gũthiĩ nginya mwako ĩyo nĩ real estate gũtuĩkaga ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩinvest naguo ũtũme wĩingĩre thĩinĩ wa that category na ihenya mũno tondũ for example rĩ thĩinĩ wa Kenya kwĩna andũ tũtaraga marĩ billionaires na tũmataga in terms of billionaires ti tondũ wa kĩrĩa gĩ bengi in terms of mĩgũnda ĩrĩa menayo thĩinĩ wa Kenya no age mbia icio o mĩgũnda ĩrĩa ũũ atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ maithe mao marũrĩ kana magĩka ũrĩa mekire makĩmĩona cirĩ ithaka ũmũthĩ ũyũ nĩ aratũma family ciao ciĩtwo billionaires nona mũndũ agũrire mũgũnda hĩndĩ rĩa guka marĩ na hinya akĩgũra mũgũnda nĩ tuge ĩka 20 na mũndũ ũrĩa wathire akĩgũra matatũ hĩndĩ ĩyo guka arĩ mwanake akĩgũra matatũ hĩndĩ ĩyo andũ acio nyandũ ĩrĩ tofauti mũno ũrĩa yake nĩ yathirire guka mũgũnda wake no tũrĩagĩra tũtinagio gacunjĩ tweko kaũndũ ku invest na gweterera food for thought rĩu rĩ gũkĩrĩ na mũciĩ mũgeni na itũra igeni tũrakũrehera nĩ kuma rĩ very soon soon ĩminaga atĩrĩrĩ from now in the next minute gũthiĩ ũguo rĩ it can be very soon kwĩna itũra igeni tũrakũrehera however ndingĩaga broti igĩrĩ itigarĩte kũrĩa Miracle na tondũ hena andũ mangĩenda gũteithĩrĩrio gũ prepare the exit me exit thĩna-inĩ ndwĩreke ngwĩre kũheana information nĩ ũndũ ũmwe na gũteithia mũndũ go prepare for that exit tondũ he mũndũ wĩ handũ akwamĩte he mũndũ wikarĩte handũ how do I prepare now mutina ukia prepare give me an example how to prepare he mũndũ nginya wendaga tukwaria na mũndũ nĩgetha ateithio amwaria managũra broti na ithuĩ Mr. Maina nĩ mũiga matikoragwo mabangĩte kũgũra in fact mahũra makoria oi niĩ Mr. Maina rĩu manie nĩ ngũhota na nĩguo kanjikarirwo nĩkĩ rĩu manie mĩeri ĩyo mũraheana tatũma nĩ ngũhota rĩu niĩ a lot of excuses no mũndũ ũcio akĩrenga thimũ ĩyo arengaga atũmĩte deposit onake ndamenyaga nĩkĩ twamwĩra ona ithuĩ tũtimenyaga nĩkĩ twamwĩra tondũ mũndũ ũcio nĩoya ikinya rĩa kũhũra thimũ athikĩrĩrie no konde gũteithio o athikĩrĩrie tondũ he mũndũ nĩoĩ nĩ gũ prepare gwa ku exit no nĩ abataraga gũtarĩrio nĩ atĩa ndikana mũranyita broti icio igĩrĩ ndigĩtie kũrĩa mwena wa Miracle Gardens rĩ ngwenda gũteithĩrĩria mũndũ ũrenda kwĩharĩrĩria ku exit thĩinĩ wa tenants na aroreta kũrita kũrĩa rĩ kwĩna andũ tũragia nao mena mĩaka 70 nĩ aroka Kenya na arenda gũ prepare for the exit kĩndũ gĩa bata mũno ũngĩharĩrĩria nakĩo ku exit nĩ gatĩri tondũ ũngĩgatindĩkwo mũno wĩ gũkũ Kenya no ko kanyita no gatue anything uga convert into anything gatuike kĩndũ gĩothe kahana dollar nĩ kũrĩ currency nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ but dollar is exceptional that is it so tĩri kahana dollar kwĩko nĩ ũkwenda gũteithĩrĩrio kũharĩrĩria ku exit ona tutanaingĩra itũra rĩu tũrauga tũkũingĩra very soon rĩgemu na ithaka mũno tũkũharĩrĩirie tũrarĩingĩra before tũingĩrĩte broti icio igĩrĩ itigarĩte ndigũkwĩra ũrĩa ngwĩka ndigũkwĩra nĩ family ĩrĩkũ ngũhũthĩra no wehũrĩre kana ũhũrĩre Mr. Maina broti icio igĩrĩ icio nĩ cia kũharĩrĩria mũndũ wenda kũingĩra exit niĩ barothi rĩ reke ndĩhoe ndikahũrĩrwo thimũ nyũndũ wa broti icio igĩrĩ ũhũrĩrwo gĩtũmi nĩkĩ ũga atĩrĩrĩ
Nĩũrenda gũteithĩrĩria mũndũ ũcio niĩ ndiũĩ no ndĩrenda gũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ na tondũ reke ngwĩre menyithĩre maũndũ ndũĩ tofauti kwĩ mũndũ ũrabatara rĩrĩ watarĩria rĩ ũmũtarĩrie no mwandĩkĩre understood ũramwĩra he mũthuri thikũ icio wĩ TikTok ndioetwo MCO ũramwĩta ũkamũria atĩrĩrĩ unafanya kazi ya taxi ya kulia driver finally yani unamwambia amwĩra taxi nafanya na nĩigua magitaka ora harĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩtarĩria andũ kwĩna manyitaga na ihenya mũno no he mũndũ ũrabatara rĩrĩ ũtatarĩrio wega andatandi ũrĩa wauga tau niĩ korwo ndĩ mũgũri ingĩkĩra inbox yaku ndagĩka ĩyo rĩu ndĩrabatara ũtari makĩria ma ũguo ũrĩa ũga atĩ mũndũ ũrenda niĩ nĩ ona mũtugani wana rĩu nĩ hĩndĩ anyita rĩu ndanyita ũrĩa mũtongere wake ndegeke descent exit igũrũ randi ndĩikũrũka getambĩte kwaria ũrĩa wĩkũrĩa tawa ici ũũ nĩ tawas utanamba kurandi mutigacemania ngirambata ri utanamba kurandi ku exit igũrũ ucoke thĩ harĩ communicate na tawas na twahota gũtũkũra tũrenda tũkũhĩngĩce rĩ hambatĩra nĩ gũtheru mwena waku wakwa nĩ kwega ũka gwaku hika break kinya nĩ gũtheru gwaku kũhana atĩa aria na mũndũ wĩtawa no menye ũndũ ũmwe ũkahĩngĩcwo na makara ĩkĩambia decent he mũndũ waragia akauga mũhe mĩcibi mwĩtani mwambia gũikũrũka na mwenda-inĩ ĩmwe mũikũrũkĩte mũgĩthiĩ kũhutĩria kuga atĩrĩrĩ nĩ twambire gũikũrũka Tuna no kwene kuhauka. Rĩu rĩ. Ariko magandage maka right ndege. Information ya barozi nĩgĩbĩrĩkaga. Arĩa mamenyithio arĩa merwo rĩ. Ndeke no rĩ. Yenya. Ndeke no marĩ inbox. Tondũ manyitire merirwo niĩ ta unyitire tene niĩ ndũngĩnjĩra meri. Niĩ nyitire tene mũno nyithanagia kiugo na kiugo. Nĩ mũndũ wakahora rĩ angĩgĩtigwo. Tondũ wote tindo nyingĩ ciho. Ngai agũteithia ona kwĩna kahora wĩingĩra inbox. Ũguo understandaga wĩ thĩinĩ. Ungore inbox namba yako ya thimũ nĩ 0798008008 ndigetie broti igĩrĩ tu kũrĩa Miracle Gardens nĩ ũndũ ũcio wothe twaheana haha ndona tu icio igĩrĩ itigarĩte ũke inbox yakwa ngũteithĩrĩrie ũrĩa ũkũ exit because you have to prepare to exit hena andũ mabataraga gũteithĩrĩrio gũ prepare tondũ na kũrĩ mekũhũthĩra ciugo icio twaheana haha maciconvert maũndũ-inĩ marĩa mareka mamenya ti hingo ciothe gũtũra igũrũ aca ona nĩ winamagĩrĩra baithĩ ona ũgĩkũra rĩ ũthiaga winamĩrĩire ndũgũtũra igũrũ wewe nĩ ũkaga mũkwanjũ ũrigwo nĩkĩ ndĩrenda mũkwanjũ Ingĩ ndimenya mũndũ etagĩria hano nĩ tangia no exit nĩ tondũ ngari ĩtagia kĩrĩa gia ĩkĩambata kĩrĩ marima ithano gathiĩ ithatũ harĩ handũ ũkaigua ai nengera imũkwanjũ andũ agaidi hota gũthiĩ ngangia nditũ niĩ nĩ gũgũteithĩrĩria no menya tele barothi he mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ ũirũ ũrĩaga werũ no ndekera wena gacuĩrĩ kau gaku ũguo gekairwo wega werũ ũrĩaga ũirũ ati hĩndĩ ũrakona kĩgũ gĩkĩa hoitirĩ werũ ũcio ũgakona guo rĩ ũndũ ũrĩa wekire njuĩrĩ yaku yarĩ njirũ rĩ nĩguo ũgakorwo ũkĩrĩo nĩ njuĩrĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩ njerũ hĩndĩ ĩyo gĩkĩaga ũirũ kĩndũ ũcoke ũririkane ũndũ ũmwe maita maingĩ exit nĩ korwo na kĩbaũ gĩa gũkwĩra exit na wakinya ho rĩu barothi rĩ nginya supermarket hĩndĩ ĩyo barothi aria rĩ parking barothi aria rĩ nĩ kĩbaũ ekĩra kĩa exit 11 na yorute signal ekĩra kĩbaũ gĩa exit 11 so wenda kũignore just ignore no kĩbaũ nĩ kĩarutwo gĩa gũkwĩra ndagĩkũ exitithia aca nĩ kĩbaũ ona atĩ mũndũ ũrĩa magũkwĩra nĩ wakinya ingĩra rĩu no kĩbaũ wathoma rĩ ũkamenya kĩrauga exit rĩu barothi ekĩra kĩbaũ gĩa kwĩra rĩu ingĩra exit no kũmenya ũrĩa gwĩka ũngĩra ũthiĩ na mbere ama ndũngĩingĩrĩra exit exit no exit ndũngĩentera exit the worst thing that can happen with the exit listen here the worst thing that can happen with the exit nĩ ũngĩ exit ũkinye harĩa wecirie gũcoka ribathi ũngĩ make mistake ũkĩ exit that is the worst thing ũngĩ make mistake thiĩ na mbere kwa exit no one wa decide ũrenda kũingĩra kwa exit just exit ndũkareke gatagatĩ tĩ ndĩgũtete kũhota kũrĩ haye ke no ũngĩ umĩo ya ĩkanji tena ndĩ barothi broti cio 12 cia Kisajuan cia 1.5 he mũndũ wakinyire nuthu akiuga he kĩa ribathi nĩ njokeria mbia ribathi aigua mũndũ tũkĩaria ũhoro wa milioni 3 na mbeca makarikana aigĩrĩre exit agĩcoka ribathi
Kiu nĩ gĩkuũ kĩũru. Handũ nginya ithuĩ hatotura. Agakinya handũ akaria toguo akauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra kũ drop na yake ona ĩmwe. Ukamwĩra exit arĩa maingĩrire rĩ, mathire mathiĩte. Rĩu no tono marĩ ũkari, to marĩ gĩkenera. Anyway, 0798008008. God bless you so much. Go inbox tushire guteithĩrĩrie go prepare for the exit wega kahora. Ndege ĩmwe ya Kenya Airways mwaka 1990 kendo pilot rĩ akĩriganĩrwo nĩ kũruta landing gear makĩria story harĩa mbere. Akĩriganĩrwo go prepare for descent properly. Marĩte story. Ndege yokire kurĩte. Realized when it's too late etachĩte thĩ. Bahati njaga ndĩakosa accident but hega thandũ kwa koragwo ndege-inĩ gathikĩrĩrio kĩo nĩ story mekũrĩaga. Rĩu rĩ he mũndũ wĩkoraga nĩ ũkinyire nĩ mũdicentire nĩ mũkinyire but no warĩire story. No story mwarĩaga. Ndwarutire landing gear. Ndwarutire. Ndĩirwo nĩ ũhoro ũyũ ndikĩtaria. Ndikwaria atĩ mwa story mwarĩaga ndwarutire landing gear. Atĩ watũraga Masai Mara. Watũraga irebu-inĩ. Ũkiuga chafu meza. Ũkarĩa story. Tũkũrũ tũrĩa thĩinĩ. Atĩ maga ku nyũmba Thursday ũgacoka Tuesday. Tũkũrũ tũrĩa thĩinĩ. Ndĩ mũini na rĩu. Ndĩ mũini. We mũini na rĩmbo rĩu. Ũkĩrĩma kũrarĩra nĩ kũruta landing gear. Rĩu harĩa wambire descent wakurũkire na we nĩ we ndege ĩkĩyuna harĩa ũgongu he handũ ĩkinyaga actually ĩyunaga ĩrutĩte. Ĩkĩyuna komenja. Na to moima nja matiraga thĩ mĩigua. Ndĩgacoka. Ndikanĩrwo igua ndege nĩ gũthukathukagia aruta landing gear. Ĩgĩũka kũlandi. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩo no ndĩtĩkagia. Kwa exit no tũmcukacukoi. Kwa exit kũhũthũ. Ti kũhũthũ mũno. Tondũ nĩmenyaga ma tũkũrarĩra thikũ igĩrĩ. Nĩmenyaga how to do ingĩka. No nginya land. I have no choice. And you cannot land anywhere. And on a case irabatara gũcoka igũrũ nginya arĩa me thĩinĩ nĩ mora. Ũngĩexit rate. Ũexit rate wambe ũhuo. Ũrange harĩa gacĩra karĩa rate. No ũkinye hĩndĩ ũcoka igũrũ. Tondũ nĩ kũrĩkia rĩni ĩtarĩ rahorera. Anyway, God bless you so much. Ngwĩhoka hena gĩthomo kĩnene mwanyita. Apart from kũgũra mburũti maũndũ marĩa mangĩ mothe, ithuĩ twĩ haha kũmũhe knowledge. The key word is investment ya tĩri no ĩgũteithie go prepare for the exit tondũ investment ĩrĩa nene Kenya thaa ici ũngĩtũra ũrĩagĩra nĩ tĩri. Kiugo kĩrĩa ndĩmũrire kĩa mbere gĩa twendaga gũbangĩra mwaka ũmwe handũ ha mĩaka 10. Tĩri nĩ kĩndũ kĩmwe ũbangaga mĩaka 5 10 ĩgagũteithia na teithia njiarwa ciakwa. Mĩgũnda ĩno tũramwenderia no yage gũgũteithia no ĩtũme tũcukuru njiarwa na njiarwa iria ũrona family ici nĩ wonaga atĩ ciana cio itirarĩa thĩna tondũ aciari nĩ mehothire makĩinvest. Aciari aitũ matihotire kũinvest wega na nĩkĩo mũthĩ ona ithuĩ tũtangĩenda kũ make the same mistake kũrĩ ciana citũ tondũ maica harĩa marorete tũtiũĩ. So prepare for the exit. God bless you so much. Bye bye. nĩ mwaka ũyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Mariland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũraga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size na ĩhutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Mariland Realtors Limited, taito no ginya. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo
ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta. Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.